Mtoto huyu amekuwa mtukutu, tujue tutafanya nini. Kwa nini hatukuitwa tuulize tutafanya nini, kwa sababu hao watoto wamechoma. Ni ngarari gatagatĩ ka aciari na ũrũgamĩrĩri wa thukuru wa anake wa Gatũngũrũ Gatũndũ ya Rũgongo. Aciari magĩteta nĩ mbeca iria mararĩhio ciana cigĩcoka thukuru ciringi 25,000 thutha wa nyũmba ithatũ cia toro thukuru-inĩ ũcio gũcinwo ciumia 2 thiru. Kwa sababu kama mimi mzazi sioni maana ya mtoto anaweza amka asubuhi na achome shule bila kisababu. Tunataka kujua kigezo ni kipi. Then principal on a Monday morning anatuandikia message, tunaipokea saa 4 saa 5. We pay 25,000 without consulting each and every parent. Magwite matina kuruhanio itua rĩrĩ rĩgĩkinyanĩrio makiuga nĩ makuhinyĩrĩrĩka makĩria mahinda-inĩ maya marakoretwo macokia ciana thukuru-inĩ. Tuyoka cukuru muthenya wa Tuesday kwihoya mwarimu aiteke kuya ciana cicoka cukuru na mwarimu ndametekerire. Kuko ciana ci muciĩ ĩno arĩ wiki ya kerĩ. Taici muciĩ itirathoma. Aciari aya othe meginyanĩte kuma rĩrĩa mambire gũcokia ciana kuma third term. Mũndũ nĩ arĩha school fees yake. Mwana matinani ciana citinani na cukuru kahinda ona wiki 2 citinathira. Riu ningi ni macokio ati cukuru ni yahea. Riu ningi twathi gucokia ciana cukuru ningi tukerwo ati ningi no nginya tute maruta mau maraumaku. Magwite marĩ na kĩeha kĩnene rĩrĩ ciana ciao iria cirĩ kĩrathi gĩa form 4 cithiĩte na mbere na gũikara mĩciĩ-inĩ rĩrĩ kĩgeranio gĩa KCSE gĩtigĩtie o thikũ nini. Waira tu othe mbeca icio kana nĩ othe na ĩko tu othe rĩ niĩ ndĩrenda kuga atĩ na njĩra hũthũ na ndiĩ kaciatha ndiĩ ka campaign no nĩ ngoragwo ndĩ mũritũ mũno hĩndĩ mwana wakwa aingatwo. Form 4 nĩkĩ tureka mũciĩ na nĩ tũrehete mbeca. Form 4 nĩkĩ tureka mũciĩ tũtigarĩtie mweri ũmwe. Hĩndĩ ũrũgamĩrĩri wa thukuru ugĩte atĩ mathabu maya maumanĩte na ministry ya uruti wa wĩra na kũrĩa ona mashairi aciari amwe o mũciari abatie nĩ kũrĩha 50,000. Jiondoa hapo, hiyo ni kazi ya serikali. Kwa hivyo msitulishe inaendeleaje. Tuko pamoja. So ya pili, wakati shule kama hii imechomeka, kuna mtu amesema hata wao ni engineers. Hata ukileta ukiambiwa wewe engineer uende ufanye your own estimate, hazikubaliki anywhere. Gũkĩrĩ ũguo maugĩte nĩ mekwaranĩria na atongoria a ministry ya gĩthomo monekana ihoya rĩao rĩa ciana kwamba gũcoka o mwana na 5,000 nĩ rĩkũhotekeka. Aciari makĩririkanio no nginyagia mwana wothe akorwo rĩera-inĩ rĩega rĩtakũmũiga ũgwati-inĩ. Sema tena ukumbuke nimeanza kusema kama wataruhusu, kwa sababu according to the ministry they are not supposed to eat in school. Ngiribotera Inooro TV kuma Gatũndũ ya Rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.